Thikũ igĩrĩ thutha wa mũini John Mwangi Ng'ang'a kana Demethiũ kũhurũka mũtino-inĩ wa barabara, ũmũthĩ kĩroko andũ a nyũmba na arata mongana nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Yunivasĩtĩ ya Kenyatta, itanya inene arĩ kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwendwa wao. Na thutha wa wetereri maumĩrĩra manĩrĩrwo nĩ mwaria wa nyũmba ya Demethiũ Mũheria Kariũki. Na gwatuĩka riboti yoima atĩ kĩrĩa kĩatũmire mũrata witũ ahurũke nĩ mbaru ciathire ikĩunĩkanga ciothe cirĩ inyanya. Nĩ impact ĩyo na ona ngari mũngĩthiĩ muone nĩ yakĩrĩ na impact nene. Reke tũtũranie mbere mbere tũtigane na raha cia thĩ tondũ itithiraga. Nyũmba ĩno ĩkĩoya mweke ũyũ gũkũmithia mũhuhu ũrĩa ũratheremio atĩ Demethiũ ararĩ mũrĩu mbere ya atũnganĩte na mũtino ũcio. Ndarĩ mũrĩu na hanini na ngari ĩyo nĩ gũthiĩ yathiaga ĩrĩa yamũgũthire na rĩkorwo harĩ kĩndũ ta kĩu atĩ arĩ mũrĩu nĩ ingĩarũgamire na mbetu ĩrĩo no ndarĩ mũrĩu ũguo nĩ njũĩ wega biũ. Cia Demethiũ nĩ ikwario na ithuĩ ta bamĩrĩ tũtiratuĩka shaken nĩ ũrĩa andũ mekwandĩka na kũu social media no mũrona ithuĩ na noguo mũthamaki wa bũrũri aigĩte tũrenda kũhe Demethiũ gĩtĩo gĩake nĩ mwona atumia ake maima haha family has no problem. Twarĩ nake in fact ona twarĩ tũthiĩ na ngari ĩyo niĩ ndagunirwo nĩ gũcokera thimũ twarĩ tũthiĩ na Demethiũ na ngari ĩyo athire nayo na hĩndĩ ĩrĩa tũraigua atĩ nĩ anyuĩte njohi na nĩ ithuĩ twarĩ ho rĩ tũtirakena. Ihinda-inĩ o rĩu ĩkĩhithũra mĩbango ya mathiko no ĩrathiĩ na mbere na mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtanyĩtwo gũkahurũkio Jumamothi ya kiumia gĩkĩ tarĩki 24. Angĩkorwo he mũndũ ũreciria kwĩna haro kana kwĩna ngarari mũciĩ ũcio gũtirĩ. Andũ acio ona thaa ici me hamwe na me haha. Nĩmwanjĩkĩire wega mũno nĩ kũhe kĩama nĩkĩo njaragia ndeto ici njũĩ ndĩkindĩire. Igongona rĩa kũmũhurũkia rĩgatabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthambia itũũra-inĩ rĩa Mũkũrwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatanga. Demethiũ agĩtanywo gũkahurũkio Jumamothi ya kiumia gĩkĩ, Akenya nĩ morĩtio kũhe bamĩrĩ ihinda rĩiganu rĩa gũcakaya mategũtheremia mũhuhu ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ wa ndagĩka ciake cia mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.